Ngakugeithia na ngithicia wendo wa Mwathani muthenya wa umuthi uri mwega. Ni tabarira ya wendete muno, tabarira ya githima kia muoyo. Ngai akurathime ni aria othe makoretwo magitufuata, tukona messages ikoretwo cie nyingi thiini wa tabarira ino iroka oro muthenya wa Monday kwambiriria thinashara o nginya thaa 1 cia hwaini, gucokerwo ni haria muthenya wa Friday kwambiriria thaa 9 guthii uguo tabarira ino ya githima kia muoyo. Ni Ngai mwega watugomithania hindi ingi haha nigetha tuthii na mbere na guteithika. Ni tutabarira ino tumitaga githima kia muoyo, na githima kia muoyo ni kugia na mwihoko na kirigiriro ona kumenya uria ubati gukorwo ugiikara thiini wa miturire-ini, thiini wa micii itu, ona thiini wa wira uria urutaga, thiini wa ciana ciaku, thiini wa family yaku, na maundu mothe nimo turehaga thiini wa tabarira ino tondu itagwo githima kia muoyo. Muthenya umuthi ngatikana muno ni mugeni wakwa uria tugukorwo tukiaririria topic ya bata muno, topic ya hinya muno thiini wa micii itu. Thiini wa micii itu ni tukumenya itumi ithatu cia kirumi kiria kiri ya family citu. Itumi ithatu iria iriaga micii itu, kirumi kiria kiriaga micii itu, family itu, na tukumenya itumi ithatu. Ni tondu umuthi ndiratikana muno gukorwo na our bishop Dr. Victor Gabriel wa kanitha wa Wonders Tabernacle. Thiini wa makanitha mothe ma Wonders Tabernacle, uyu niwe overseer wa makanitha mau, na ni mundu Ngai ahete ugurio munene. Tugutega matu maitu tumuthikiririe na oe karamu ona ibuku nigetha tuike wa guteithika. Karibu sana our bishop. Mwathani arogocwo. Amen. Thank you ni gwitikira gutucerera thiini wa tabarira ino ya githima kia muoyo. Niguo Niguo ndogeithie eroreria Kameme TV muthigi wa ruriri. Na ukimere topic iria tukwariria. Niguo. Yes. Nindamugeithia eroreri aitu othe na thikiriria o haria murerorera mugithikagiriria. Ni tondu muthenya wa muthenya muthenya mwega muno o toria mwero ni Martin wa Janet turaririria uhoro wa irumiria ciumaga micii thutha, andu thutha, miturire ya andu, maica ma andu, family iria andu maciarirwo, gwakorwo na irumiria ima andu thutha, kwina maundu mararigwo matingithi thibitari tona matioi mageka atia, no ni undu umite kihumo kia mucii. Maundu mau nimo tuko tukiaririria na tukiona uria maundu mau mangikwo na uria kungithie. Tukwari itumi ithatu. Kia mbere, gitumi kia mbere kiria gitumaga kugie na kirumi thiini wa family ni kindu gitagwo thakame. Mundu wothe ni ari thakame, na mundu wothe thakame yo ni ya family. Thakame ria winayo umuthi, thakame yo tungithoma o kigo kinini thiini wa Petro wa mbere. Muraini wa 18. Petro wa mbere muraini wa 18 yugaga ati ni tondu ni muwe kiria kiarehirwo nigetha muohorwo kuma miturire-ini iria mwatigiirwo ni maithe manyu. Inyuĩ mutiareheirwo thiri na kindu ta thahabu kana fedha iria ingithuka. Kio kikiraria uhoro umwe kaiga atiriri ati kwi maundu thiini wa family akaiga kuma miturire-ini mwatigiirwo ni maithe manyu. Haria hothe urona kiugo maithe maitu, maithe maitu ni kuga generation inya. Ni kuga niwe, baba wanyu, guka wanyu, na baba wa guka wanyu. Maithe maitu ni andu aciana mana mana. Uguo ni kuga Bible ikaiga atiriri thakame iria riu twinayo, thakame iria twinayo, thakame oko ni yakwa ndarutire kwi baba, nake arutire kwi guka, nake guka arutite kwa baba wao. To Bible ni yugaga ningakinyiria kirumi generation inya, ciaro inya. Uguo ni kuga undu uria wekikire ungikorwo ugikika kwi guka wa mundu, kwi baba wa guka wa mundu, umaga kwi baba wa guka wa mundu ukagera kwi guka wao, ukagera kwi baba wao, ugakora riu mundu ucio
na hau niho turoka uhoro wa thakame nĩ ĩkuaga kĩrumi na no ĩkue kĩrumi kuma njiaro 4 na ĩgĩkua kĩrumi haha nĩkĩo tũrerwo maũndũ marĩa twatigĩirwo nĩ maithe maitũ na akerwo mĩtũrĩre ĩrĩa twatigĩirwo ũndũ ũmwe nĩ thakame na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ thakame nĩ ĩkuaga kĩrumi na njĩra ĩno ũngĩthoma ibuku rĩa kĩambĩrĩria 4 mũraini wa 9 na wa 10 Ngai akĩũria Kaini atĩrĩrĩ eha mũrũ wa nyũkwa akĩmũcokeria akĩmwĩra ndoĩ kũrĩa arĩ no Ngai he kiugo aigire hĩndĩ ĩyo nĩ ũĩ atĩ Habili nĩ akuĩte already nĩ oragĩtwo nĩ Kaini ndarĩ ho no Bible ĩkiuga akĩmwĩra atĩrĩrĩ wĩkĩte ũguo nĩkĩ thakame ya mũrũ wa maitũguo nĩ ĩrangaĩra ĩrĩ tĩri-inĩ ona akuĩte thakame ĩyo no ĩrarĩra thakame ĩyo ndĩkuĩte we nĩ akuire no thakame no ĩraria we ndarĩ ho thakame nĩ ĩraria no thakame nĩ ĩraria tondũ thakame nĩ yaragia nĩ kũrĩ maithe mathire no thakame nĩ ciaragia thakame ya Kaini ya Habili nĩ yaragia tarĩ ho ũguo nĩ kuga thakame ya guka wanyu no yaragia we nĩwe wathire no thakame ĩyo thĩinĩ wa kĩroho no yaragia ũhoro wa bamĩrĩ ĩyo ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũru ũrĩa warĩ thakame-inĩ ya maithe maitũ rĩ no ũrutwo ũke ũkĩaragia nginya rũciaro rwa 4 ũthiĩ ũnyitanĩte ome tĩri-inĩ ũru ũrĩa ũthiĩ ũnyitanĩte ome tĩri-inĩ ta Habili no thakame nĩ ĩraria thakame ĩyo ĩrĩ oho no ĩrathiĩ na mbere na koguo no ũkore thĩna warĩ na guka ũka-transfer ũgoka ũkagera kwĩ baba ũyũ ũgoka tondũ thakame ndũrĩ yaku thakame warutire kwĩ baba wanyu arutĩte kwĩ guka wanyu nake arutĩte kwĩ baba wa guka wanyu ũguo nĩ kuga to thakame yakuirwo he maũndũ maingĩ mũno na nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ mũndũ athiĩ thibitarĩ rĩ eragwo aiga nĩ mũrimũ fulani eragwo ambe athimwo thakame akerwo athiĩ laboratory arorwo thakame nĩkĩ gĩtũma ndagĩtarĩ manjie na thakame nĩ tondũ thakame-inĩ nĩ ĩrĩ record kwĩ maũndũ makoragwo mandĩkĩtwo thakame-inĩ family record ya bamĩrĩ yanyu ĩ thakame-inĩ nĩkĩo iguaga guka mũno igana gũkũ gũtikanaitwo thakame my goodness thakame record ĩho ũgakora ũkona ta rĩu ndũngĩrwo mũndũ ndangĩthiĩ thibitarĩ erogĩra thakame ya mũndũ ũngĩ neighbor ũkũrorwo yaku tondũ yaku nĩyo ĩna history ndagĩtarĩ medical nĩ mahotaga kuona mũrimũ woka na mũndũ ũyũ wĩ thakame-inĩ nĩ mũrimũ wa kũgaywo kana nĩ mũrimũ umĩte onokorwo mũndũ akĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩ kwanyu mũciĩ ũrĩ wakona ũndũ ũrĩkũ ũng'araga thakame kana ũrĩ wakona mũrimũ ũyũ marenda history ya thakame na thakame ũguo tũiga atĩ thakame nĩ ĩkuaga kĩrumi na no ĩkue kĩa njiaro 4 tondũ nĩ yaragia thakame nĩ kwaria ũguo nĩ kuga ũndũ ũrĩa wĩ thakame-inĩ nĩ ũgũikara thakame-inĩ ĩyo ũke ũkĩaragia ũkinyĩrie rũciaro rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa 4 na kũragerwo kũ thakame-inĩ ũguo nĩ kuga thakame ona mũndũ angĩthiĩ rũraya thakame no ĩkwaria ĩkũmũtrace nĩ ta network ĩkũmwetha nginya kũrĩa rĩ na mũndũ ũcio ũkorage atĩ thĩna wa thakame ya kwao no ĩramũgia nĩ rũraya araturĩcwo nakĩ na thakame my goodness tondũ thakame ĩyo nĩyo record ĩrĩa na nĩkĩo wonaga Jesũ harĩa Akolosa 2 mũraini wa 14 athiĩ mũtharaba-inĩ Bible yugĩte agĩtharia maũndũ marĩa mandĩkĩtwo records
o family kuria uko kwandikitwo O family record. Record na thakame-inĩ. My goodness. Na thakame-inĩ ya family. Ũguo nĩ kuga kĩrumi kĩndũ kĩrĩa kĩkĩ preserve gwa njĩra ĩmwe nĩ gĩikaraga thakame-inĩ. Ũkaiguaga thakame ya andũ acio kwĩna ũru ũmaimaga thutha. Thakame ya andũ acio kwĩ moritũ mamaimaga thutha. Tondũ thakame yao ĩna kĩrumi. Thakame ĩyo ĩna kĩrumi. Na ũgakora kũngĩ nĩ kwa neighbor matirathĩnĩka thĩna ũcio. Tondũ thĩna ũyũ nĩ wa thakame. Nĩ kamũciĩ karĩa. Nĩ kamũciĩ kau. Ndĩgo kena thakame ĩrĩkũ? Ĩyo. Thakame ĩyo nĩyo ĩtwarĩte. Ũgakora mũndũ ona nĩ imegana nĩ athiĩ kũraihu. Ona nĩ athiĩ thakame na ona mũndũ ta tuge nake tondũ thakame mũno ĩkuagwo nĩ ithe wa mũndũ. Mũirĩtu nĩ imagarathia ahika kũndũ. Kũu ahika no anjie kũnyerirwo nĩ thakame yako. Ya kũu tondũ naguo nĩ a-connectwo na thakame na kũu ahika. No still onake thakame ya kũu aciarirwo. Nayo no ĩmume thutha. Ya kũrĩa aciarirwo. Ya kũu aciarirwo. Koguo no akorwo na maita maya. Maita merĩ gũkũ ahika. Thakame ya kũrĩa ahikire. Na ya kũrĩa aimire. Na kũrĩa aimire. Tondũ thakame icio cina kĩrumi. Cina kĩrumi. Kĩrumi rĩu kĩu gĩkoragwo nĩkĩo wonaga ũkaigua ũndũ ũcio ũcaririo, kũrarigwo nĩkĩ, kũrekwo atĩa, ũgakoraga nginya andũ angĩ magetha kĩrĩra. Akageria kũheo kĩrĩra, akageria gwĩka atĩa. Kĩrĩra kĩu gĩtinamũteithia. Tondũ kĩrumi gĩkĩ gĩ thakame-inĩ. Gĩ thakame-inĩ. Na nĩ thakame ya mũndũ ũyũ. Ũmwe. Mũndũ ũcio. Ĩthiaga ĩkuĩte kĩrumi kĩu. Na nĩkĩo wonaga na mĩrimũ mĩingĩ thakame-inĩ. My goodness. Ũkonaga atĩ mũndũ atĩ thakame ya mũndũ ũcio angĩhutio nĩ thakame ya mũndũ ũngĩ. Kĩrumi kĩu nĩ kĩaingĩra, thĩna ũcio nĩ waingĩra. Kana mũrimũ ũcio nĩ waingĩra. Nĩ tondũ ũndũ ũmwe ũrehaga kĩrumi nĩ thakame. Na mũndũ wothe nĩ arĩ thakame. Na thakame ĩyo ĩngĩkorwo nĩ kwarĩ na ũru ũgeraga thakame-inĩ kuma kwa guka wa mũndũ. Kuma kwĩ baba wa guka wao. Nĩ thiaga maita mana. Na nĩkĩo Bible ĩkaiga atĩ maũndũ marĩa twagaĩirwo nĩ maithe maitũ. Ũguo nĩ maithe mau maratarwo. No ũrĩa rĩu wa mbere nĩ ũkuĩte kĩ? Kĩrumi gĩkĩ kĩa thakame. Gĩkuĩtwo gĩ thakame-inĩ ĩyo yake. Thakame-inĩ. Koguo kĩrumi gũkorwo kwarĩ kĩrumi ũndũ wĩho nĩ ũgeraga thakame-inĩ. Na mũndũ ũcio angĩkorwo nĩ wa thakame ĩyo, ona angĩthiĩ bũrũri ũrĩkũ, ona angĩthoma, thakame ĩyo ndĩnathoma. Ona angĩthiĩ, ona angĩka atĩa, thakame ĩtarĩ ĩrandirwo nayo. Ona akorwo na degree. Thakame ĩyo still. Ona akorwo Amerika. Gũtirĩ ũndũ thakame no nginya. Ona akorwo mũtongoria. Ona akorwo mũtongoria. Ona akorwo mũhunjia. Thakame ĩkũmũruta o hau. Gũtirĩ ndĩrĩ na nĩkĩo wonaga Jesũ. Thakame ĩrĩa aciarirwo nayo nĩkĩo ndakorwo imaga kũrĩ arũme. Tia nĩ thakame ya Ngai. Nĩ thakame nĩgetha ndakae kũgĩa na ũndũ. Ũkũmuma thutha kuma kũrĩa aciarĩ. Kũrĩa aciarĩirwo. Kũrĩa guothe mũndũ aciarĩrwo gwĩ thakame yaragia. Tondũ nĩ thakame itĩkaga. Nĩ thakame itĩkaga. No ĩkorwo ĩkĩaria atĩ andũ othe maciarwo gũkũ matingĩona wega. Nĩkĩo mũndũ gũciarwo no nginya thakame itĩke. Ũgĩthĩnja ng'ombe, mbũri, ona mũndũ mũthĩnje, nĩ thakame itĩkaga. Tondũ thakame ĩno ĩna ũhoro wayo. Ĩna ũhoro, ĩna ũrutani, ĩna igongona rĩayo, ĩna kĩrumi kĩayo. Na rekondi yandĩkĩtwo. Na rekondi yandĩkĩtwo family ĩno. Family na nĩkĩo ndagĩtarĩ marutaga wĩra mũnene mũno kwĩra laboratory ciakagwo nĩ ũndũ wa thakame tu. Ndĩcionaga. Nĩgetha matuĩrie mone thakame ĩraiga atĩa. Thakame gũtirĩ mũndũ family ĩno thakame yao yugaga atĩa. Yugaga nĩ thĩna ũrĩkũ wĩ family-inĩ ĩno. Ũguo nĩ kũrĩ mũndũ thaa icio ũtũraga thibitarĩ. Aheagwo ndawa. No thĩna wake ti ndagĩtarĩ ũmũthondeka. Aca. Thĩna wake nĩ tondũ thakame ĩyo yake ĩna kĩrumi. Ĩna kĩrumi. Kĩ thĩinĩ wake. Kĩ thĩinĩ wake. Kĩrahũthĩka thĩinĩ wa thakame-inĩ ĩyo. Thakame-inĩ nĩ kũigua ndagĩtarĩ onera mũndũ akamwĩra rĩu ithuĩ nĩ twaremwo.
Bi abai muthie mucio mwicirio mwicokanirei tondu thakame no tugite kinya kumithambia kirumi ndungithambia ndagitari ndangithambia ono ingionorio kiraĩ-inĩ wĩkĩro ya mũndũ fulani thakame oko ciarĩtwo na nyama cia family ĩyo cia family tondu nĩtũgũcoka ningĩ tũke handũ hangĩ hau mbere thakame ĩyo ona ũngĩrutwo yothe wĩkĩrwo ĩngĩ yaingĩrire nĩ yaingĩrire na ndĩngĩthira yothe. Wow, etagwo Bishop Dr. Victor Gabriel wa kanitha wa Wonders Tabernacle. Itũmi ithatũ cia kĩrumi kĩa family nĩkĩo tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Tũbe tũthiĩ matuka-inĩ nĩtũgũcokererio rĩu thĩinĩ mbere na kũnyandĩkĩra message thĩinĩ wa kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩrĩria page ya Martin Janet HIC kũu tũkĩrĩ live, page ya Kameme TV Kenya twĩ live, Kameme TV tũkĩrĩ live. Makina makiri arĩa maragĩtwĩrorera twandĩkĩre message tũgũcokereria twarĩ kuma matuka-inĩ. Tabarĩra ĩtagwo gĩthima kĩa muoyo na nĩ njĩtagwo Martin wa Janet. Mako niki bago ni gukora ukinyite guku thainya kaendeaga ndangari ndike nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku Are we together? uramaanisha atia kenjokire ndina mutsia gukwariria ni gute gutheri nie ona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bure kabisa no raruma nyati ongika tumie kanua kau kagutwire mata kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikoa na mucerana koro wena guo we niki wona nie ndeka ona batire ukoro wikirite marinda we ungirwo ndu ndungigua ni ugwibanga ndukwenda mataro makwa urenda ndakarebe na ndirege tundu arakara wikaga atia ona ndui ni uguo ucio mukoragwo naguo ndiendaga ni ati ungi utangika we ruo ake ndaguteithia naki nie ndioe no miakire ugucagia thaisi ni kiraguthukira we serious niki kiraguthekia that's nice kawagecheza no no wageria hi wi moru Kabla nichukue simu yako, wacha nikwambie. Ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi, nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu. Wow. Nimeuma kamawe na mwasikia uchungu. Nikajua, haya. Kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kuwaga ndani ya dengu. Ai, mwasikia uchungu. Ili kuset mawe kwa ndengu kama skiza tune yako, dial *811 *616#. Twacokereria mũroreri wa tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo twina our Bishop Dr. Gabriel na tũrarĩrĩria ũhoro wa itũmi ithatũ cia kĩrumi kĩa family. Hihi we gategori-inĩ ĩrĩkũ family yanyu rĩ tokorwo ho tũrawarĩrĩria rĩ tokorwo nĩ ũmũthĩnĩtie thĩinĩ wa mĩciĩ yanyu twĩ haha na our Bishop nĩ egũtũhe kĩhonia nĩ tondũ twĩna itũmi ithatũ na kĩhonia kĩho. Tuingire itũmi kana tuingire itũmi gĩa kerĩ. Karibu sana our Bishop. Asante sana. Turacokia ngatho nĩ ũndũ wa urutani mwega uraturuta. Ũũ nĩ urutani ũrĩa andũ aingĩ matakoretwo mawonete mũno. Andũ aingĩ nĩ makoretwo morĩte na maũndũ matiganĩte no matiramenya atĩ nginya nĩ kũrĩ kĩrumi gĩa thakame na ũmũthĩ nĩ ũgũtũteithia na ũteithie rũrĩrĩ rwitũ. Karibu sana. Asante sana. Yes. Mwĩroreri wa gĩthima kĩa muoyo. Yes. Nĩ twarie na twarie ũhoro wa thakame. Yes. Gĩtũmi kĩmwe kĩrumi kĩgeraga thakame-inĩ. Yes. Gĩtũmi gĩa kerĩ kĩrumi kĩgeraga mathĩna ma kũgaya nĩ ta kuga atĩrĩrĩ nĩ tondũ mũndũ agayagĩrwo igai nĩ igai rĩa mathĩna. Igai rĩa mathĩna igai rĩa mathĩna ũgakorwo kũrĩa waciarirwo kũrĩ igai o ta ũrĩa kũrĩ igai rĩa maũndũ mega nĩ kũrĩ igai rĩa mathĩna igai rĩa maũru. Igai rĩa maũru rĩhana atĩrĩrĩ rĩhana atĩ ũguo tũthomire harĩa twathoma harĩa Petro wa mbere mũraini 1:18 yugĩte tondũ nĩ mũĩ kĩrĩa kĩarĩhirwo nĩgetha muohorwo
kuma muturire-ini miturire-ini iria mwatigeirwo ni maithe manyu. Okay. Miturire ya mwatigeirwo ni maithe manyu. Ni maithe manyu. Koguo he maundu kuria mundu aciaritwo atigagirwo. Okay. Na maundu maria maingi tuonaga ringi mune atigirwo mugunda. Mune atigirwo nyumba. Niguo. Mune atigirwo ngari, ni atigirwo mbia. No he maundu mangi andu matigagirwo. Gatagati ka irio ciothe. Gatagati-ini ka mundu ku aciaritwo ri. He maundu ni undu wa guciarwo kuu ri. He ni hari irathimo no ru ha twambe tuone he maundu ma mathina atigagirwo, mundu atigagirwo. Na makoragwo mahana atiriri. Ungirora ni gukora andu family yothe ri he undu mahanaine. Ugakoraga ko ne iritu he undu no makoma ona matiri na maundu mothe no ni mahanaine ringi mitwe, ni mahanaine maitho, ni mahanaine ona mikire ya maundu, ona miariri-ini, ona miaririe ukona he kaundu mahanaine. Okay. Oko ni anake ukona he kaundu mahanaine no hota kuga uyu ni wa family no. He kaundu o kamwe ukona andu acio ni mahanaine. Sure. Koguo ni kuga atiriri kaundu ko mahanaine karaiga ate he undu magaire. Kuri maithe maria kuhana na kuu ri magaite kuma haria maciarirwo kuraiha na gukuhiha ugakora maundu mahanaine. My goodness. Magaite oguo magaite kuhanana noguo kugayagwo maundu mangi matari mega. Oguo magaite maundu maya makuraiha na magutunguha makwaria makuhanana noguo gukinyaga makagaya maundu mathina mauru makagaya kirumi gitagwo igai ria uru. Oguo ni kuga atiriri mundu no agae wanaigua andu makiuga atiriri ati mundu uyu uguo atuitwo ringi atuitwo tata wa kana atuitwo mundu fulani makaiga thina no wari na tata wao mama uria wakuire thina no wari na fulani undu ucio wothe umite haria maithe maria koguo magai ukona mani meka atia mundu igatiriri ona murimu uyu ri ni twawonire na mundu fulani oko family guka witu ri ni arwarire murimu uyu na ni ari naguo na ni wecokera na Kamau igai riri oha haria ugakora ta family ngi ndahoyagira andu aria matuitwo heritwa matuagwo othe gutiri wakiragia thiko 40 miaka 40 mundu akinya miaka 40 no nginya akue na umwe riu nigetha mone biu gikuo gitie na itheru ri akuire muthenya wa thiko 40 agika birthday. The birthday day tondu thakame ria tugire ni nyandike uwe na igai ria gukua na miaka 40 years ndagikiria hau ona ndakwirire mucii ona akwendege iguru akwirire athiete nuria mundu akiga birthday yakwa muthi go celebrate na kwambata kirima. My goodness. Nona go celebrate na guthii kwambata Mount Kenya kwambata ki birthday abatire kirima ndacokire athirie birthday tondu miaka yake ni yakinya tondu miaka yake andu maigire ni kuhuma no ti kuhuma igai riake riari riu kuyurumaga family yo thutha ati no nginya makinya miaka 40 mundu ucio ndagikira hau kuri uru ungi ona ungi koragwo ni wa accident ni mitino no makaigaga ihi niki kurathire no wathi wa family yo ni icokagira kuigaire ku ria accident kuigaire ku ugakora kuigaire ngiria murimu umwe wicokagira ukaigua ni wa nina fulani no murimu uyu umwe tondu andu amagiciarwo ni magaire mirimu heigai ria mirimu ugakora ni undu urathii ugicoka oguo andu acio mahanaine ni kuri kirumi gitagwo igai ria mathina igai na githugurite inherited problems yes ti mathina na mangikwatia matingirira mucio ucio ni kugaywo
nä torä mundu nä agairwo kä ndå må ciä igai rĩa mathĩna rä u akorwo nä igai rä a mathä na mũciĩ ũcio kĩu no kĩrumi kä u no kä rumi gwakorwo atä kwä igai rä a mathä na atä må ndå wothe wahika no nginya athä nä ke tondå kwä igai rä a mathä na igai ona å rä a wageria atä a neka atä a kwä igai rä rä two kå u nä rä a mathä na atä andå othe ta rä u he bamä rä mwe nao twahoyaga nao bamä rä ä yo nä rainambo ä hana atä a atä no nginya må irä tu wothe akä hika ambe agä re mwana må ciä ambe agä re gå cucu wao agä ire mwana må ciä mamu wao nake akä gä ra må irä tu å cio må ciä nake må irä tu å cio akä to kwä igai no yani nä programu nä programu ikoragwo thä inä wa må ciä å cio wa må ciä å cio koguo nä kä rumi gicokagä ra gäatigirwo må ciä å cio gäatigirwo å rä a kwä na å gai atä andå arä a mangiuga tarä u gä cagi nä å kä å rä a gå korwo gwakä two gå kå nä kwa mbarä burani gå kå nä kwa mbarä burani andå matigirwo no ngä thikä rä ria ona kamå gå nda kangä å kaigua karä kaguka waguka kamå gå nda kau gatigä two ta ithuä nä tå rä kamå gå nda keho kamå gå nda kau gatigä two nä guka guka akä ne baba nake rä u agä ka atä agä tå tigä ra å gakora atä to kamå gå nda gatigä hena maå ndå mangä matigirwo matarä mega maimä te kå rä a thutha hau kamå gå nda-inä kau å gakora kä rumi kä u kä ngä aga kå menya kå rä a gä gwä kwo å ndå å cio må ndå egå korwo akä ndiru na maå ndå atarona na maitho tondå ngai å cio ndå ngä ona na maitho ndå ngä rä thibitarä ugai ucio riu no wonirwo noguo tũrawona na ndurumeni cia kĩroho na kiugo kĩa Ngai atĩ ũndũ nĩwekire atĩa nĩwekĩkire na Jesu nĩoririo hĩndĩ ĩmwe thĩinĩ wa Mathayo 25 22 mũraini wa 25 akĩhe ũhoro wa bamĩrĩ ĩmwe yakuaga o mũndũ ahikania na nĩ makuĩte andũ mũgwanja Jesu akĩhĩtũka ũguo akĩrwo nĩ andũ atĩrĩrĩ akĩonio bamĩrĩ ĩmwe yarĩ na tũburi tũnana yani gũtiarĩ mũndũ bamĩrĩ-inĩ ĩyo nĩ makuĩte akĩmwĩra akĩmera gũkũ nĩ kwarĩ mũtumia wahikĩte gũkũ mũtumia ũyũ na nĩ arĩa atĩ okorwo mũtumia ũrĩa ũkũmũhikĩtie nĩ ahurũka oyagwo nĩ ũcio ũngĩ akageka mũhikia agathiĩ ũguo rũcio ahikĩtio nĩ andũ othe mũciĩ ũcio brothers ciothe tondũ ũrĩa wamũhikia agakua ũrĩa wamũhikia na ũmenye andũ a rĩu nao wone kĩrumi kĩu gĩa kũgaya mathĩna ona ndũngĩciria tondũ rĩu andũ nĩ mangĩciragia atĩrĩ we nĩ ũrahikĩtie mũtumia ũyũ nĩ my brother nĩ tũramũthikire nake ũyũ ona korwo nĩ tuge terĩ nĩ mangĩagĩthire ũguo wa mbere ahikanie one brother yake nĩ yakua magĩciria hihi nĩ mũkoci wa kerĩ ahikanie ũũ wa gatatũ ndangĩetĩkĩrire no kĩrumi kĩu gĩa kũgaya mũndũ eciragia atĩ ũndũ ũyũ ũrekĩka atĩa othe mathire makuĩte ũguo mũico mũtumia agĩkua na kĩrumi kĩu gĩekaga atĩa gĩtingĩakuire neighbor nĩ mũndũ wothe wĩ bamĩrĩ-inĩ tondũ igai rĩu rĩ bamĩrĩ-inĩ ĩno ũguo nĩ kuga ũkonaga thĩna ũcio ũgaĩtwo bamĩrĩ ĩno ĩmwe gũkũ kũngĩ okorwo ti a bamĩrĩ ĩyo matingiumwo thutha nĩ ũru ũcio matingiumwo ũkonaga nĩ bamĩrĩ ĩyo he thĩna wĩho ũmaimaga thutha no magaĩte kĩu nĩ kĩrumi gĩa kũgaya ona mũndũ ũcio na angĩthiĩ kũ kĩrumi kĩu gĩkuma thutha tondũ nĩ agaire aciarĩtwo kũu ũgakora kĩrumi kĩu gĩa kũgaya kana kĩa mathĩna mau ma kũgaya nĩ gĩkuaga maũndũ maingĩ mũno mũndũ no agahe mwena-inĩ wa bamĩrĩ no agahe mwena-inĩ wa mawĩra no agahe mwena-inĩ wa gĩthomo no agahe mwena-inĩ wa biacara no agahe gĩgakorwo kĩgaĩtwo kĩrumi kĩa mathĩna kĩu kĩa mathĩna ũgakora mũndũ ena kĩrumi kĩa mathĩna nĩkĩo ona wĩra nĩ thĩna kũnyita na moko make ona ũngĩ nĩ egũthiĩ awone no tondũ kwĩrĩtwo kĩrumi kĩa mathĩna atĩ mũndũ gũtirĩ mũndũ ũngĩgĩa wĩra ta ũyũ mũndũ ũcio wĩra ũcio kora kĩrumi kĩa mathĩna kwao nĩ kĩrumi kĩa mathĩna kĩa mũciĩ atĩ mũndũ ũcio na angĩthoma atĩa kĩrumi kĩa mathĩna no gĩgwĩka atĩa no gĩkamũthĩnia tondũ he thĩna wĩho na no ũkorwo ũgeraga mũrimũ-inĩ no ũkorwo ũgeraga toguo rĩu na waya mũndũ ahikania na nĩ ũrĩ kĩrumi nĩ kĩrĩ program o ta ũrĩa mũndũ ndangĩgaĩrwo mũgũnda mwana
no nginya ũgimare. No nginya ũgimare. Koguo nĩ kĩrumi kĩreterera mũndũ. O harĩa gĩkamweterera nĩ igana wa gũkua igai rĩa thĩna ũyũ. Kai. Mũndũ ũcio akanjia gũthĩnĩka, mũndũ ũcio akanjia gũthumbũka, akarigagwo nĩkĩ gĩekire. No kũrĩa aimĩte kĩrumi kĩu kĩa mathĩna nĩkĩo kĩamũkinyĩrĩire, nĩkĩo kĩamuma thutha, nĩkĩo ona mũndũ arathiĩte wega, nĩ tondũ he mĩaka ĩrĩa yathĩrĩirwo ya kĩrumi kĩu gĩa thĩna gĩkoimĩra, akanyitwo rĩu mũkambia kũrĩ nĩkĩ mũndũ ũrĩa arekire, nĩkĩ mũndũ ũrĩa kũrathire, tondũ he kĩrumi kĩa mathĩna kĩ harĩa gĩkinyagia bamĩrĩ yao, na kĩ harĩa kĩreteire agimare, o ta ũrĩa igai rĩu mũndũ angĩneo cukuru, gĩkaimĩra nĩ arĩkia cukuru, gĩgataima nĩ ahikania, gĩgataima nĩ agĩa mwana, gĩgataima nĩ akinya mĩaka fulani, gĩkanjia rĩu ũkonaga mũndũ ũcio nĩkĩ kũrathire ũhoro wa mũndũ ũcio, no nĩ tondũ nĩ gwekĩte atĩa, mũkambia kwĩrana anga nĩ kũrwara ararwarire, nĩ kũrwara gũkeragwo na ũkaragire na high blood pressure, aragwa nĩ aragire na ũndũ fulani, no etereirwo igai rĩrĩ. Koguo kwĩ ngoma ciho cikoragwo cietereire cikaiga rĩu mũndũ ũyũ ena tondũ aciarĩtwo kũ. Waririkania mũciĩ ũngĩ ũkoragwo kũrĩa gwitũ Mũrang'a baba wao rĩ aigire nengereria he kahato kahataga mũciĩ ũyũ getagwo kĩ, mũndũ ahataga ũguo hau nja kahata wega, rĩrĩa erirwo nengereria rĩ mũrũwe rĩ agĩtonya nyũmba, atĩ ithe aikarire thĩ akĩmũkora etiranĩtie, ndanarwara aria tu nengereria kĩhato eka atĩa yathira, rĩu gĩthikĩrĩrie ithe agĩgĩthikwo, nona mũrũ ũcio tondũ warĩ mũkũrũ onake history yayo wĩra-inĩ wa wabici erire mũruti wake wa wĩra atĩrĩrĩ nengereria maĩ, to kĩndũ thaa 8 ũguo kũnengererio maĩ ũguo na ngirathi ta ĩno, mũruti wake wa wĩra akiuma akorire akomeire metha, wanyita ũguo ekire, rĩu ka history kau kambĩrĩirie hĩndĩ ya mathiko ũrĩa komiti ĩtũnganaga ĩkĩambia kuuga atĩrĩ, mũthuri wa hau akiuga atĩrĩ na mũririkane ithe wa mwana ũyũ gĩkuũ kĩrĩa akuire no gĩakuhĩrĩria mwana ũrĩkũ, tondũ mwana ũyũ etirio kĩhato nĩ ithe, tondũ ithe yarĩ wa rika rĩake, tondũ komiti ya icagi-inĩ nĩ gũkĩgĩaga andũ a rika rĩa bamĩrĩ magĩũke hau, nĩguo andũ mambie gũkuũka na nĩma tondũ matiaririkanaga. Rĩu waria kaũndũ gaka ndaririkana ona kwĩna ikuũ nyingĩ mũno cionekete, no andũ matirerewa nĩkĩ. Kwĩ mũndũ ũkoretwo na wĩra agakinya handũ, kwĩ mũndũ ũkoretwo na mũciĩ agakinya handũ, no ndamenyaga nĩ kĩrumi gĩkĩ kĩa mathĩna kĩmumaga thutha, mathĩna mau no nginya mamume thutha, na he harĩa mabatiĩ gũkinya, he kĩrathi tondũ na mũgũra ndũngĩgaĩrwo ũtarĩ mũgimaru, ũguo nĩ kũgimara ũgimare wĩkinye hau. Oh my goodness. Nĩ hakuha wĩyũrie we mũroreri wa gĩthima kĩa muoyo, Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ĩraguna andũ aingĩ na njĩra nene mũno, na ngwĩciria nĩ ũgũteithĩka. We wakwenda gũteithĩka nĩ ũgũteithĩka, na nĩkĩo Bishop wĩ haha nĩgetha ũngĩgua he handũ ũrahutio, ũngĩgua wone he kachini kau ka Bishop araria kae nĩ kahana ka mũciĩ witũ nĩ egũtũhe kĩhonia, na nĩkĩo tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo yũkĩte gwa Kameme TV nĩgetha ĩgũteithie. Tiga gũtira mũgĩthĩnĩka nĩ kwĩyũria anga gũthiĩ kũhoya kĩrĩra, ũhoro wĩ haha rĩu, haha nĩho mũgũteithĩkĩra andũ a Ngai, haha nĩho mũkũmenya kĩhonia gĩa kwanyu, haha nĩho mũkũmenya nĩkĩ thĩna, haha nĩho ũkũmenya atĩrĩrĩ thĩna ũyũ ũkĩte rĩ ũhana ũũ. Nĩwaiguire kĩa mbere kiuma kĩrumi gĩa thakame, gĩa kerĩ nĩ kĩrumi kĩa mathĩna. Kĩrumi kĩa mathĩna we ndũĩ kana nĩ kũrĩ, taikara oro hau tũcokererie tũigue gĩa gatatũ tuthiĩte ũguo. Twandĩkĩre message kũrĩa guothe ũrĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma, ona our Bishop namba yake hau thĩinĩ wa screen-inĩ yaku nĩ nyandĩke, no waranĩrie nake. Message yothe ũkĩra kũmũtũmĩra available nĩ tondũ waku. Njĩtagwo Martin wa Janet, tũthiĩ matuka-inĩ tũgũcokereria oro rĩu.
nyitanagira nanie DJ Karizi nanie Wangari wa Macharia o muthenya wa mwambĩrĩrio kinya gatano kurehera tabarĩra wendete ya kurekereria kodi Kameme TV kuma thaa 4 kinya thaa 6 Ire mokenu itia waku turuthie Ire mokenu tikonge nego kugwa Kameme TV muthegi wa Rũĩ Ire mucemanio na ndĩra kinya tene Ire mucemanio na Ĩtagwo Mbũgua Njũgũna kuma Gĩthũngũri kĩa Wairera. Ũmũthĩ nĩ njũkire kwĩra taito gwĩ thahabu na ngakena mũno tondũ ndagĩa taito. Tene mĩgũnda tũragayagaya gathirathira no rĩu ũmũthĩ ndĩna hakwa ingĩĩtĩra hakwa na nĩ ngoya atĩ nĩ ngũthiĩ na mbere ngĩgũra na thahabu ngĩikizaga nao tondũ matina disappoint nĩ manjĩrire mũgũnda na ngĩthiĩ ngĩwona na nĩ mahe taito na nĩ ndamĩona. Kuo no ngũcoka rĩngĩ nigetha ngore mĩgũnda mĩingĩ na njuke na arata akwa aingĩ nigetha tũthiĩ na mbere na thabarĩ na thahabu. Thengiũ thahabu na nĩ tũgũthiĩ na mbere na inyuĩ. Twacokereria thank you nĩ ũndũ wa arĩa othe matũtũmĩire message arĩa marabuatĩrĩra tabarĩra ĩno ya gĩthima kĩa muoyo. Ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa itũmi ithatũ cia kĩrumi kĩa family na twĩna our Bishop Dr. Gabriel wa kanitha wa Wonders Tabernacle. Ya gatatũ our Bishop, karibu sana. Yes. Ngai akũrathime mũno. Na korwo no wonekage kaingĩ mũno na topic ta ici rĩ. Ngwĩciria ona generation itũ no ĩteithĩke ĩrĩa ũreka ĩgĩkũraga tondũ no ĩrakorwo nĩ mathĩna ta maya tondũ andũ aingĩ nĩ ũrakora generation ĩyo ĩrathika maithe mao, generation ĩyo ĩrekora mathĩna-inĩ ta maya, ũgakora mathĩna ta maya nĩ magĩrĩ na mwanake wokire gũkũ Nairobi wathire America wathire bũrũri ũrĩa athire ona to gũkũ Nairobi ũngĩagĩthio kũndũ kũhanga no pattern kana maũndũ ũraria makĩmuma thutha. Arĩ mũndũ mũthaka mũno, arĩ mũndũ warũgamĩte wega mũno no ndamenyire ageragia kwĩyũria thĩna waimire kũ. Ona kwĩ ũngĩ wĩna mbia mbeca ici ageragia gũcibanga nĩ ciagire mathĩna maihũraga ũũ athũkũmaga mathĩna ma makamuma thutha, athũkũmaga mathĩna ma ndwari, athũkũmaga mathĩna ma gwake mũciĩ, atũraga nginya macira, kũrĩ andũ nginya matũraga macira igoti-inĩ tondũ njiarwa ĩrĩa rĩ toko yake na mathĩna ma igoti-inĩ na cira. Rĩu mwanake atũraga cira, mũthuri atũraga cira, mũirĩtu atũraga cira, ona mbia iria ciothe athũkũmaga itimũteithagia. Angĩteithĩkĩra haha rĩ kĩu nĩkĩo gĩkeno. Yes. Ya gatatũ rĩ gĩtũmi kĩa kĩrumi kĩa family. Okay. Nĩ ciugo njũru, ciugo cia kĩrumi, ciugo ciarĩtio cia kĩrumi. Okay. Cikario nĩ mũndũ wĩna mamlaka, wĩna authority, akaruma family, akaruma family ĩyo, akaruma njiaro kana akaruma mũndũ, ciugo icio nĩ ikuaga kĩrumi. Haya. Cikario ciugo icio no cikorwo family-inĩ ĩyo atĩ he mũndũ aigire family ĩno ĩgũtũra ĩthumbũkaga. Ciugo cikuĩte kĩrumi. Arĩ na kanua gake. No nĩ ciakuĩte kĩrumi. Nĩ ciakuĩte kĩrumi. Na no arie ciugo icio no ahũthĩre ona mũchawi kwaria. Athiĩre mũchawi arume family ĩrĩkũ ĩyo torĩa Baraki ethaga Baramu amũrume arume Isiraeli. Arume Isiraeli, sorry. Koguo na mũndũ no athiĩ ethe mũndũ mũgo, ethe mũchawi arume family ĩrĩa ndĩgathiĩ na mbere. Tondũ ũngĩririkana ciugo cia Baramu kana cia Baraki erire Baramu ũnumĩre Isiraeli matige gũthiĩ na mbere, matige gũthegea, matige tondũ we ciugo ciake ciarĩ na kĩrumi, amwĩra ũnumĩre tondũ we ndangĩhota kũruma no ũyũ no ahote kũruma tondũ ciugo ciake cina kĩrumi. Okay. Ũguo no kũhoteke
thiini wa family kwi mundu wathire akiwa family no ike atia ni thire ithire kana gugikwo andu ungirora thiini wa ibuku ria athamaki wa keri yes hau muraini wa hau muraini wa 40 muraini wa thiini wa ibuku ria Second Kings ni athamaki wa keri athamaki wa keri harari uhoro athamaki wa keri ithano harari uhoro wa muraini wa 27 harari uhoro wa Naamani rugano wa Naamani uria Naamani okire akihonio mangu yes arikia kuhonio mangu ri ugicoka riu nake Geasi uri uyu agikioa indo ciake agithikwa Elisa heci ugwaririe akira Geasi atirira kimwira tondu ucio riu murimu ucio moru wa ngothi ni mangu iyo akirwo wa Naamani niwe ugugucokerera na ugutura naguo hamwe na njiaro ciaku hindi ciothe nake akiuma hau hari Elisa mwiri wake waiyuritwo ni murimu ucio wa ngothi hau kirumi kiu gikianjia ciugo aria na kanua okay kwaria guo mundu arwara haya agia na mangu kwaria guo tu tondu ena authority kiugo cio ciatuika judgment kioho uria jaji aragia atuaga cira kaiga ati ndakuha miaka 10 hau mundu akoywo na agatwarwo na ni ciugo jaji ndanakuoha ndaimara mavingu no aria ciugo cia kanua gake koguo gwi ciugo cigiko ciaritio family-ini cikarehe thigari cia kiroho ikoha andu acio magatuika no cio maikio njera mathina magatuika ni moho na ni mahinyiririo na undu uria wina kieha muno ni atiriri uyu erirwo nginya njiaro ciake na ciana ici ti njiare tondu kirumi gititeagira andu mauthi kana ndwari muciari kiagwetwo family-ini ungiagwika undu waciarwo aikora haya tondu nona riu atia megukorete ciana ici ti njiare citiumaho no niguo ka kindu gitagwo kirumi tondu kirumi gioka na ituiro gioka na judgment gikaiga family no twamioha ndigateithika ciugo tu ikario riu ni gukora atiriri thiini wa family ona iria tuciaritwo ri tutioi agu kamarumitwo nia tondu nao ona kirumi ni giokaga tondu he maundu nao mekite matari mega mundu cia akirwo riu nawe ugutura uthumbukaga nginya njiaro ciaku kana magatunyana ringi ni atunyanire migunda ni atunyanire ki ugakoraga ona migunda ingi ya itateithagia andu ringi hari ya gutunyanwo na he ciugo ciaririo wina mugunda munene no nduraguteithia ona irio ndumagia ona utura wendagia nduguragwo to ringi he ciugo ciaririo kirwo wenda thira mugunda no ndugateithika ciugo igikio na ciugo cikoragwo ikuite hinya na uhoti Jesus na ciugo cikoragwo kwanja riu ciugo turaiga ciake ni kuri ciugo njega no haturaririria ciugo iria ingirehe kirumi mutumia umwe okire ndimuhoere akinjira mutumia umwe agerire hake akiendia arugaga itheri na thaburia naki kimwira atiriri we ni urikua mama thaburia urikua uinukie haya ni kwendagia oka mwira uguo no ni biashara ni yahingwo ni ciugo kai na akinjira ni manie ndonire ndaikaranga thiku cigana na ngiwa mathaburia kuringana na ciugo akihinga wira andu angi ni irumi cia kwario maoye ciaririo family-ini ciaririo ona ciaritio ringi ihinda riri na ciugo icio igakorwo cina hinya wa kuoha miturire ya andu koguo angikorwo Geasi ni ararumwo na hau ciugo ikaruta wira na akagia koguo kwi andu mangiuga na marie ciugo na maige ati ciugo icio kuringana na uguo moiga mundu ucio ni ekubutwo wira ukora mundu abutwo wira kai tondu ciugo ni iri kirumi o toria cikirathimo ni ikuaga kirumi na nikio uyu waigaga bara mwiga ati ndenda numirwo era gwarume andu aya numira andu aya nigetha marugame ndarerwo nethe ati Jesse mahure ndarerwo ati na metherwo mikora mahurwo ciugo tu ikirite mikora
Hey my goodness. Ciugo ikirite mucinga. Kai. Ciugo no cirugamie muturire wa mundu na wohwo cituikite tari kirumi. Ciaritio, cikoha na ikahinga njira. Koguo ri kirumi gia ciugo ati nikio igwa ukaigwa ringi ni kwa andu maigire makiuga airitu ugo matikahinga. Mura tu agakugo akiuga uguo. Aiga uguo tu. Ucio murango ni wahingwo. Mundu akageria kuhika, kageria gwika atia. Tono he ciugo ciho. Ciokire cina kirumi. Gukero mundu ni arithukumaga no ndagatherema. Oh yeah. He ciugo ciahingire gutherema kwa mundu uriku. Kwa mundu ucio. Akero ni mundu ucio ni akona wira no mbia tigeka atia. Kamuteithia. He ciugo ciaritio. Koguo ni kuga atiriri he kirumi kiumaga thutha ciugo ikoha miturire ya andu ikoha maica ma andu mundu akaremagwo ni gwika undu tondu ti tondu ndenda uhoti no he ciugo ngoma ciaririe ikiruma family na ikiruma koguo igakorwo ni judgment oko family yo ni yatuirirwo ndigatherema igathie njiaro icio inya tondu he itua riatuirwo ruciaro rwa kana ruciaro rwa kana no nginya andu acio mageka ati gukana tari thiri urihagwo tari thiri wikuo na no niki gitumi tari ku gikorwo baba wanyu akugaire mugunda na niyo eteroni na ni athie fegi kuria ina maandiko makuga mundu ucio ni riki wina runi okorwo ni wakite ho ni onda guikara no urihire runi ru witikirio guikara na tondu hena judgment yatuirwo kuma na kuria ni ciugo ciahuthikire uguo noguo na thi ya kiroho ati andu ani marehaga na mirimu andu ani marehaga na mathina andu aya ni marehaga thiri ati no nginya kurore mundu makarehe thiri wa thibitari oh ye no nginya kugia na mathina andu ame tondu he ciugo ciraruta wira mundu ucio nathie kwaga kakinyirwo ni ciugo icio ndigwe ona andu manga ni arathiete kuthukumanga bururi uriku arerwo maratathi ti mega ungi arerwo ngatia tondu he ciugo ciaritio ati inyui mutingikira itura riri mutingiuma bururi na we ni waima koguo no guthie ucokio tondu ciugo ciugite we ndwagirwo gwikate guthie murimo ciongi ni ciugo ciaririo hena ciugo ciaritio koguo he kirumi gia thakame he kirumi gia kugaya mathina na he kirumi gia ciugo cia kanua Bishop rira tuingire ru kihonia ni tondu wi muthikafu niguo itumi ithatu iria itumaga family ture na mathina kana kirumi no watutariria niguo na ni ciugo cia bata muno na mundu wi haria ni ikara na karatathi na angĩ nĩ moire namba ciaku cia thimũ tondũ nĩ megũkwarĩria mũno na angĩ nĩ mekwenda gũka tondũ maũndũ mau nĩmo maragerera ta twĩre kĩhonia gĩkĩ nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha tũkorwo tũkiumagara. Wa mbere gũtirĩ ũndũ ũtarĩ anja. Okay. Ũndũ wĩkĩambĩrĩria nĩ ũrĩ anja na nĩ ũrĩ mũthia. Okay. Nduma yothe nĩ ũrĩ ũtheri ũkaga ĩkehera. Wow. Ona okorwo irumi icio nĩ tũiga ciĩko ithatũ. Okay. Nĩ kũrĩ njĩra ya kuma. Okay. Kwĩ mũrango wa kumĩra. Ũndũ ũrĩa tũngiuga wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, hena kĩrumi gĩa thakame. Yes. Thakame ĩno tugire ĩna rekondi na nĩ yaragia. Na thakame cikoragwo ci mĩthemba ĩyo. Ĩtatũ. Kwĩ thakame ya mũndũ, ya nyamũ na ya Jesu. Ngoma ndakoragwo thakame. Ngoma ũrĩkaga no ĩthire thakame either ya mbũri kana ya andũ tondũ ya Jesu ndangĩkĩtĩkĩrio. Tondũ we ndakoragwo thakame. We ndarĩ thakame. Ngoma ndarĩ. Hau nĩ hega. Harĩa hothe yagĩkorwo thakame nĩ ya mũndũ, nĩ ya nyamũ kana ya Jesu. Gũtirĩ thakame atĩ ya ngoma. Thakame ĩno ya mũndũ rĩ tondũ nĩ nyandĩke mathĩna na kĩrĩ. No matharirio na thakame ĩngĩ. No thakame ĩngĩ yũke ĩtharie. Na thakame ĩrĩa ĩngĩtharia ti ya nyamũ. Ya nyamũ ndĩngĩtharia tondũ ĩyo yarĩ ya kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Ĩyo rĩu ndĩngĩruta wĩra gũtheria thakame ya mũndũ. Ndĩrĩ na hinya na ndĩrĩ na ũhoti. Thakame ĩrĩa ĩna hinya na ũhoti nĩ ya Jesu. Thakame ya mũndũ nĩ yaragia na thakame ya Jesu nĩ yaragia. Good. Ahibrania 12 mweri wa 24 yugĩte thakame ĩrĩa
yaragia maundu mega gukira ya Habili. Koguo hena thakame igiri hau. Ya Habili ni ya family. Iyo ni family. Iyo cio ni ya mundu. Ya mundu yugaga guku ni kurwaragwo. Ya mundu yugaga waciarwo guku no nginya uthinike. Waciarwo guku ya Habili no nginya yarie. Iyo ni yaragia. Iyo ni yaragia na itiri-ini ona okorwo yugaga ithui guka aigaga ũũ. Thakame ni rehaga kwaria. No na yaragia kurihirio. Ya Habili eraga Ngai ndihirio. Ndihiria mundu uyu. Ndihirio. Koguo yaragia mathina na ekaria uru. Na ekaria na ekaiga atiriri family ino niki itarathumbũka na thakame yugite igi atia. Ithumbũke. Ina record ya mundu. No ya Jesu yukaga gutharia record. Uguo thakame ya Jesu niyo kihonia. Kihonia Gia kirumi ya thakame. Kirumi haya gia keri. Kirumi na kirumi ya keri ri. Giki gia thakame no tu na giki kia kugaigai. Gia kugaigai. Na giki nakio gia ciugo. Undu ucio ngi nigetha kirumi gia thakame giki gia thakame kiehera ri. Giki kia igai riri tari riega. Ona kio kiraregwo na thakame. O ino ya Jesu Kristo. Ino ya Jesu Kristo. No aja ya keri ri. Kirumi kia ciugo na kirumi kia judgment itu to family ona still magai ma moru ni kuregana na itua. Mundu wa mbere ni abetikira thakame ya Jesu. Koguo ni atherio ni ona ni ahonoka ni ametikira. No ndana kinya hau ndagatigire hau. Acoke oe itua aregene na judgment ile atuirwo. Ungicabu na judgment wirwe na kesi igoti-ini urege guthie kurega no kuohwo. Koguo ni kuga nie ndaregana. Nie ni ndarega. Nie ndiare hwa cieri itu makiya. Kana makira mekire getha matuirwo. Koguo nie ndiagirire kuohwo tondu ni thakame yakwa ni theretio kuma gwi thakame yo yugaga. Andu mathindike, andu mathumbuke, no nginya urege judgment iria. Na undu wa mwico wa kurega hari na nigetha mwiroreri witu na muthikiria athia thome Jeremia 30 muraini wa 29 na muraini wa 30. Bible ikaiga atiriri ati matigacoka kuga ari atiri afafa marire thabibu njithi. Matigacoka kuga uguo. No magiko maciana nimo maiguaga thithi. Niguo guthiaga ati we baba wanyu niwe uraria niwe warire thabibu. No warire thabibu kana riu ati tu atiriri ni ndiraria thabibu we ni uraigua thithi. Ni ndiraigua na we nduraria. Harathi atia hau we. No na teknolojia ona ndike waki tondu we niwe waria thabibu. Ni ndiraigua thithi. No ni ndiraigua thithi. No uraigua thithi. Bible yakiuga atiriri ati mundu o wothe uriaga thabibu njithi magego make mwene niwe mariguaga ki ucio niwe ukuigua thithi. Koguo ucio wehirie ucio wa tumire kurumanwo ucio niwe wina thiri. We nduri na thiri. Uri niwe wina thiri. Uri niwe wina thiri. Uria kwarumanirwo family-ini thakame yo kirumi kiu ikuite ni undu wa thakame ya Jesu. We yaku haria tuthomire akaiga ati ni mwarihirwo thiri. Maundu maria veturu imwe muraini wa 18 mau mwaga itiri matari mega ri thakame ya Jesu yokire kiuga inyu mutina thiri mutikuriha tondu inyu ona mutiariho maundu magikwo. Koguo mutiagirwo guthumbuka andu amagithumbuka. Uguo ni ta kuga mundu okia kurihire bill mukawa-ini wita acoka ukagugwitia ati urihirwo na ni urihirwo ukumuonia rithiti umwire ni ndikire atia ni ndihirwo. Thakame ya Jesu na niyo rithiti ati irumicio kana cia twaciaritwo nacio. Thakame ya Jesu yokohoro cio ni wega atia ciakanjwo. Bishop no atuguriria wega muno kaundu kega muno gakoretwo gakigia andu tondu ni andu makoretwo mena that challenge cia maruo na irumi na makarigwo makako matukanĩirwo tondu hena maundu marakirwo ehe kona no no wagweta kiugo gia bata muno. Thakame ya Jesu no wetaragia niyo yaragia no na Habili ya nyamu ndiaragia na ndingiteithia mundu na ndiri undu ingirihera mundu thiri. Okay. Wiciria hari kaundu wa thomo muroreri wa Kameme TV githima kia muoyo arania na Bishop kugerera namba iria gutuhe cokia twire kanitha kuri onekanagira na muthenya uria akionaga mundu
uthiũ kwa ũthiũ magakorwo makiaraniria. Karibu sana haria ukimera uria wonekaga Bishop. Asante sana mwiroreri wa githima kia muoyo. Ni ngwenda gukwira undu umwe uguo twaigua ni undu munene muno no uigue makiria. Muthenya wa gatatu kuma thaa 4 nginya thaa 7 ni ngoragwo ngiona andu na ngimahoera na ngimateithia maundu ta mau one on one. No twaranirie nawe na muthenya wa Sunday onaguo ni tukoragwo na ibada kuma thaa 3:30 nginya thaa 6:30. No utucerera no twaranirie na tukoragwo Ruiru wakinya waimasi umite na Thika ni Citec University hau mbere gukoragwo Dust Tabernacle Church. We mwena uyu ungi ni wakinya Kihunguro ikuruke hanini opposite Prince Hospital. Na we welcome. Namba yakwa ya thimu ni 0722 561 549 0722 561 549. Na ni welcome na ndakwira maundu macio no mathire kugerera njira icio twaiga na mahoya. Amen. Tuhoe Bishop nigetha tukorwo tukiumagara. Tukorana hindi we Ngai enda. Yes. Reke tuhoe. Mwathani thiini wa Yesu Kristo ni thengi ni gutwe ihinda riu na kwaraniria na mwiroreri wa githima kia muoyo na ni twahoera mundu wi hau hinyiririkite muno ihinda tariri umetwo ni irumita icio thutha na maundu maritu muno. Mwathani umuiguire tha no muhonie no muohore na ni twaigo no kwa gukuagwo ni tondu kwina gikuo gitari gikinyu ni undu wa cigo cio twaria ni twahinga ikuo ta icio na twaiga maundu macio maritu na mirimu yo yothe na mathina mothe marecokera maria mari na agu kana mababa ni twahinga mirango yo na twaiga thiini wa Yesu Kristo ate kuma umuthi ni kwagea na undu mweru thiini wa Yesu Kristo. Uguo niguo twahoya. Amen. No aranĩri na Bishop na namba ĩyo na aheana kana ĩyo thiini wa screen ni my producer gwitwo Jose abikirite hau uguo no ukorwo kiaraniria nake. Thank you. Producer wa show ino tagwo Jothefu kana Jose Juthufu. Akuma kuria Naikuru Sorai na Gaceri gakuma kuria Kirinyaga kamera. Thank you ndu wa wira wanyu mwega. Tuonane hiyo hĩndĩ ĩngĩ next time tabarĩra ya githima kia muoyo. Thank you tondu wa gatwirorera kuma kuria mwena wa page ya Martin Janet HIC kuria Kameme TV Kenya Weuma TV ni. Thank you kaya kurathime na weke maundu mega. Shalom. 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 Next time. Thank you.